challenging. This is going right to the line. Who's going to get it? It's Kipruto. Njorua ya ihenya ria mita 3,000 ria kuruga migiko na gutengerera maine Conseslus Kipruto arokire gukinywo igoti-ini mwena wa Kapsabet kaunti-ini ya Nandi kuria ahingũrĩirwo thitango ya ũnyitani kĩa hinya. Gukoretwo gukirikana Kipruto ni anyitire kĩa hinya kairitu ka ũkũrũ wa miaka 15 gatagati-ini ga tariki 20 na tariki 21 mweri-ini muhituku, giko kiria kirekwirwo giatabanĩirio mwena wa Tironin kaunti-ini ino ya Nandi. Aciari a kairitu kau mahũrire riboti ceceni-ini ya borithi riria mwana wao orire na njĩra ĩna kĩriga na magitarĩria maabitha borithi atĩ mekũagĩra mwana wao araikara mũciĩ-inĩ gwa Kipruto, kuria thikũ 3 thutha-inĩ mwana wao acokire kũhũndũka na mũciĩ, no ĩndĩ akĩng'athia kũhithũria kuga kuria athiĩte. Thutha wa ũthuthuria kwambĩkwo nĩguo kwamenyekanirie atĩ kairitu kau hamwe na mũteng'eri ũyũ nĩ maranagĩria na njĩra ya thiri, na thutha wa mwana ũcio gũthingatwo kwa ihinda, mũthia nĩguo etĩkĩrire kumbũrania ndeto ĩyo na kuga aikaraga hamwe na mũteng'eri ũcio. Ona kũhana oro ũguo, Kipruto nĩ akanire thitango ĩno mbere ya mũcirithania David Ocharo na arekererio na bodi ya mũigana wa ciringi 200,000. Cira ũyũ rĩu ũgĩtanywo gũgathikĩrĩrio tariki 10 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũkĩte. Hau kabere, mũteng'eri ũyũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 25 nĩ arambĩte gũthiĩ rĩũrĩro kwa ihinda agĩthema gũikio ngono, no ĩndĩ aracoka kwĩneana kũrĩ maabitha borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Mosoriot kiumia kĩhĩtũku. Kipruto etĩkire thitango ĩno rungu rwa ũgitĩri mũnene kugerera mitambo ya kĩrĩu na kuma na igeria rĩa maabitha borithi kũrigĩrĩria andĩki a mohoro kuoya riboti rĩrĩa cira ũyũ ũgũthiaga na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.